Rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũcũngĩrĩirie andũ amwe gũkorwo na mathaa maingĩ matarahuthĩka makĩruta mawĩra, ofici-inĩ itiganĩte cia gũtabanĩrio ũthuthuria wa mĩrimũ ngũrani nĩcio KEMRI, nĩkuo Mĩhang'o ethamĩire, ataaramu marĩ ihenya-inĩ rĩa gwethana na njanjo ya kũhorohia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ofici-inĩ cia KEMRI, kaunti ya Kilifi, turacemania na Agnes Motiso, mũtaaramu wa gũthuthuria ithimi iria ciarehwo gũkũ, marĩ na mũrunawe ndagĩtarĩ Charles Agoti, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa virus iria itonyaga mwĩrĩ-inĩ mũndũ ahihia. I've been interested in understanding respiratory viruses, how they transmit in the community, who becomes infected, who they get infected from, and how can we actually prevent transmission. I've been working in the laboratory for the last 10 years. I didn't start with Streptococcus pneumonia. I started with TB, tuberculosis disease, and later I moved on into research work that deals with Streptococcus pneumonia. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri kenda kuma COVID-19 ĩingĩre bũrũri-inĩ, ũthuthuria wa virus ĩno nĩho makoretwo makĩhotha mathaa mao maingĩ, kũrĩ ũthuthuria wa mĩrimũ ĩngĩ yumanĩte na virus yambĩte kũigwo mũhohio, nĩguo gũtemera njĩra ataaramu aya kũhe maitho ũthuthuria wa virus ĩno ya COVID-19 kuma kũrĩ ithimi iria cionganio kaunti-inĩ ĩno na kaunti iria irigicĩirie. We would receive samples from Kwale, from Mombasa, from Tana River, and even from Kilifi. We've had a very long-standing collaboration with the University of Oxford. Ataaramu aya marauga ti ũndũ mũhũthũ kũrĩ bũrũri gũkinyanĩria kũgĩa na njanjo ya mũrimũ o wothe kumana na thogora wa igũrũ ũrĩa ũkanagia na ũthuthuria ta ũyũ, mabũrũri maingĩ makĩrĩkana makoragwo marorete igũrũ thĩ cia nja harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca, ũthuthuria wa mũrimũ wa COVID-19 mwena ũyũ ũngĩ, naguo ũkĩonekana kũhanyũkio nĩ ũũgĩ wa kĩrĩu harĩ mĩkĩre ya maũndũ. The cost of developing a vaccine to the point where it's actually now ready to be distributed runs somewhere close to, $1 billion, if not more than, and that's $1 billion. Na kuona virus ya COVID-19 nĩ ng'eni, mĩto ya gweterera ataaramu aya makinyanĩrie njanjo yaguo, ũtũmĩte mone itemi rĩao rĩtambũrĩkĩte harĩ bũrũri gũkĩra hau kabere. COVID has helped the research industry to get attention, and actually to emphasize why it's really important to have people who are doing research in country, people to support actually young people to get into research. We have vaccinated so far 2 participants of a total of 40. Rĩu kĩrĩa bũrũri wetereire nĩ kuona kana ataaramu aya thutha wa gũtũngania meciria nĩ mekũhota gwethera bũrũri kĩhonia kĩa ũrũrũ ũrĩa ũtũngĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Voluntary work.